Maũndũ marĩa mahanĩkire hau kabere mĩaka mĩingĩ mĩthiru tũkoragwo tũgĩkũnjũra mũkwa o mũthenya, na nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũrung'a igĩrĩ kũrĩa mũgeni witũ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa studio citũ. Mũgeni witũ etagwo Mary Wanjirũ Njenga. Mary Wanjirũ Njenga nĩ mũtumia wa atumia arĩa marũĩrĩire wĩyathi na nĩ makorirwo makĩgerera maũndũ maingĩ mũno. Mary Wanjirũ Njenga nĩ aratwĩra athiaga makahũrwo, nĩ egũtwĩra nginya ũrĩa mathiaga gũtunyana mĩcinga, mathiaga gũtunya thigari, makagerera maũndũ maritũ mũno, kũndũ mahũragwo, kũndũ nginya rĩmwe mathiaga magĩa nda magakorwo makĩrutwo nda icio nĩ andũ acio makoretwo makĩrũa kana nyakerũ. No mbere ndaya twambe tũmũgeithie na tũmenye kũrĩa aumire kũhana atĩa. Ũhoro waku cũcũ? Ndĩ mwega. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ turĩirwo nĩ mbura. Nĩ murĩirwo nĩ mbura. Ĩĩ, tũgakenera Mwathani. Na ithuĩ tũgacokia ngatho. Na hihi mwĩroreri no ende kũmenya wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na ũikaraga kũ? Niĩ njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Njenga. Njenga nĩ mũthuri wakwa na nĩ akuĩte akandiga. Rĩu nĩ mũtumia wa ndigwa. Cũcũ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na wĩ haha nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra, mũno mũno tuonaga athuri arĩa marũĩrĩire wĩyathi, no ũmwe we wĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Hihi no ũtwĩre wambĩrĩirie kũrũĩra wĩyathi kũ, nĩkĩ gĩathire na mbere, nũ wagũcagũrire wĩ ũmwe wa arĩa megũthiĩ mũtitũ kũrũa? Reke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twarũaga mbara rĩ, gũtiarĩ na gũcagũrwo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twecagũraga. Ũkaigua wĩna rĩta rĩu, na ndoimire mũciĩ mwaka wa 52 nĩguo ndoimire gwitũ. Ngwĩre Wangeci, ndathire mũtitũ ndĩ nyiki, nĩkĩo ndakwĩra gũtiarĩ na gũcagũranwo. Ngĩũrĩra Home-Ngati, tondũ hĩndĩ ĩyo kinya mũtumia wa mũndũ kinya airĩtu gũtirĩ warĩ mũrũme, othe marĩ akangati. Na ngati icio iria ciatũhũraga rĩ, amwe nĩ a rika rĩa baba na nĩ marenda gũkoma na ithuĩ. Rĩu wona kĩnyariro kĩrĩa tũranyarirwo, nĩ tweciririe kũra, tũkĩũra tũrĩ airĩtu erĩ, no tũkinyĩte kũndũ gũgwĩtwo Kagaa kũrĩa twaraire, mũirĩtu ũcio nĩ aremirwo nĩ rũgendo agĩcoka, no niĩ ndiacokire, ndathire nyiki. Ngĩthiĩ ngĩrara gwa Tũrũthi wa Mũngai nĩ tata nĩkuo ahikĩte. Kũu nĩkuo ndonire anake a gũtonya nao gĩthaka, no niĩ nĩ ndamenyete nĩ gũthiagwo na tĩri, twathiaga na tĩri wĩna wohete na igoto. Ndatwĩrĩire o gwitũ tondũ ndeciragia nĩ ngathiĩ mũtitũ, tondũ mbere ĩyo nĩ ndatwaragĩra imaramari irio. Ngĩtua iratũ igoto. Watwaragĩra imaramari irio, kuga imaramari irio wacitwaragĩra kũ? Arĩa mathiĩte mũtitũ mbere rĩ, ithuĩ airĩtu nĩ twaneagwo irio cia hea tũkamatwarĩra. Rĩu tondũ twĩ harĩa twaigaga nĩgetha moe rĩ, rĩu matikwenda kuonwo, twĩ harĩa twaigaga irio tũkehera, magoka makoya. Rĩu niĩ tondũ na niĩ rĩrĩa twatwarire irio ngiuga ndigũcoka gũikara haha, tondũ nĩ batiĩ gũthiĩ narĩkũ, tũgĩthiĩ nao. Rĩu twagera mũtitũ wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩmende, nĩkuo rĩu tũrĩ kinya tũkĩingĩra Nyandarũa. Niĩ ndaingĩra Nyandarũa ndiarĩ mũndũrũme kana mũndũ wa gwitũ twathiĩte nake. Ona ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe Rũirũ ruothe Komothai gũtirĩ mũndũ wathiĩte mũtitũ nĩ niĩ wa mbere. Ndathiĩ mũtitũ wa Ngeci nĩ ndaninire mĩaka 2. Ndanina mĩaka 2 nĩ twaima Nyandarũa, twahingũrĩra mabuthu Nyaivosha, anake aitũ makĩnyitwo atatũ. Manyitwo atatũ arĩa mathiĩte gũcaria indo cia mbara rĩ, nĩ twendire kũmenya manyitwo nĩkĩ, na thutha wa kũmenya nĩ macokire tũkĩmenya nginya kiugo kĩrĩa mahingĩrĩtwo. Andũ acio nĩ twamarutire tũkĩenja mũtaro kinya tũgĩkinyĩra harĩa ndoo ya mai yaigĩtwo, ta mahingagwo ta gathandũkũ gaka. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũrametha mwĩkũ? Twĩ gĩthaka. Rĩu nĩ twaingĩrire mwarĩ gĩthaka. Gĩthaka andũ acio makĩnyitwo? Makĩnyitwo nĩ ũrĩa mwatũmwo gũthiĩ gũcaria kũgĩra irio kana mũgĩcarie mĩcinga, tondũ no kũiya twaiyaga rĩ, makĩnyitwo magĩikio njera Nyaivosha. Hĩndĩ ĩyo twĩ kũrĩa Nyandarũa kĩrĩma-inĩ tũkĩharũka. Wangeci kwarĩ na thĩna mũno kũu Nyandarũa. Twarĩaga ikoro cia mĩrangi, tũkarĩa ngwacĩ cia mĩgagatio, nĩcio twakuragia mĩgagato, wanamĩigua mĩgagatio, nĩcio twarĩaga. Twakorwo nĩ gũtigirio kĩimba kũu nĩ nyamũ ikĩrĩa nyamũ, nĩcio tũrĩũngania thaa 1, nĩcio twarĩaga. Thutha wa gũgĩikara mũtitũ mĩaka 2 3 ũguo twĩkĩraga, nĩ twacokire tũgĩgakinya mũtitũ. Ithuĩ mĩcinga twatunyaga thigari, mwĩre mũthigari ũũ. Nĩ tũgũthiĩ nawe. Cũcũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra wa atumia hĩndĩ ĩyo mwĩ gĩthaka rĩ, kĩroko kĩanyu kĩahanaga atĩa na wĩra wa atumia warĩ ũrĩkũ arĩa me mũtitũ? Arĩa marĩ mũtitũ rĩ, tũtiarĩ na kĩroko. Kĩroko gitũ gĩothe gwakĩa nĩ tũkome, tondũ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ. Twĩgĩra irio ũtukũ wa thaa ĩyo. Atumia no ĩ tũkũheo, anake tũgathiĩ nao. Matwĩkĩrĩte gatagatĩ, no nĩ ithuĩ twĩgĩra irio. Na kwagĩa kaũndũ kangĩ angĩkorwo nĩ mũcinga wĩ hana mũthigari rerarĩrwo wĩnaguo nĩ airĩtu. Tondũ ũrĩa ũngĩarĩria mũirĩtu rĩ, tiguo mũndũrũme angĩaria. Ũgũthiĩ ũmũhenererie na mwĩrĩ ũyũ witũ. Kaba akũrutĩre wĩra na mũiye mũci? Mũiye mũcinga. Na mũiye mũcinga. Ithuĩ tũnyitĩtwo nĩ thigari, tũkanyitwo nĩ ngati. Tondũ ngati nĩ iria ciatũhũraga nĩgetha tume mĩciĩ. Na rĩu ningĩ nĩ waigua nĩ twakora thigari na tũkwenda gũtunyana mĩcinga. Ona ũrĩa watũheaga rithathi ta mũndũ wa kũu gwitũ gwĩtwo John Kahuria, no arĩtũnyita ona mwakorwo mũrĩ atatũ nĩgetha tũne rithathi. Rithathi icio ciothe irũĩte wa ngeci tondũ twagire kĩene, mĩcinga ĩrũĩte yatunyanagwo nĩ airĩtu. Na yatunyanwo nĩ airĩtu tũtirĩ kĩene Kenya. Twambe tũkinye haha mwatunyanaga mĩcinga na tondũ mwatwĩraga mũthenya ũranjĩra cũcũ mũthenya nĩ gũkoma mwakomaga rĩ, mwatunyanaga mĩcinga kwĩ ngati thaa cigana na nũ wamuonagĩrĩria harĩa mũgũthiĩ gũtunyana mĩcinga na mwatunyanaga atĩa? Twathiaga ngati andũ tiga ngati thigari iria cia AV rĩ, i handũ ciathiaga ikĩigagwo macamba-inĩ magakĩrwo tũnyũmba. Rĩu githĩ tũtirakĩmenya makĩirwo haha. Hau nĩho twĩthiĩ. Twĩna tũcuka, twarĩ macuka hĩndĩ ĩyo tũigĩire tũcuka kĩande. Tũkamera ũrĩa tũrenda, tũrenda mũtũhe maĩ, tũkaheo maĩ tũkanyua. Tũrenda rĩrĩ mũtuonie haha handũ tũngĩgũra mũcuma tũnyue na inyuĩ. Njohi. Na inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkĩhetwo mbeca, ndũĩ njohi ona ndĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, nĩ tũthota ũguo tũtũ. Rĩu hau mathiĩ rĩ, makĩnyuaga njohi rĩ, nĩho tũrĩona gacĩra ga gũtunya mũcinga tondũ twathiĩ twakoma nĩ warĩ ng'orota. Ĩĩ no arĩ ng'orota. Ang'orota, niĩ nĩ ndathoitha na mũcinga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mĩcinga mũgatwarĩra ũ? Mĩcinga rĩu kũrĩa tũgũtwara rĩ, ona tũgũtonya na tũgũtunyanĩra haha thĩ, tũkorwo tũtũngĩtwo hau tondũ kuma gĩathĩ. Kuma gĩathĩ. Kũrĩa mwĩtunyana, kuma gĩathĩ. Atĩ mwĩ kũu na no mũriuma na mũcinga. Ona mwaima no mwe, nĩ mũriuma naguo. Rĩu mũgĩkinya hau rĩ, mũkuoya ta njunju, mũthiĩte mũtingĩmenywo mwagera kũ. Mwakorwo mũkumĩte na gũkũ mũgũcokera ĩno. Mwakinya ona hau mũgatũrĩkia mũcinga. Rĩu nĩ mumire na hau ningĩ mwĩna gũkũ. Mũcinga wahũragwo igũrũ, wahũrwo igũrũ, mũkarora kũu rĩ, na wahũrwo igũrũ ũcio wahũra egũcoka ningĩ arore mwena ũyũ. Gũtirĩ kĩmaramari kĩanyitagwo. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ ũguo nĩ kũbangĩtwo ũrĩa mĩcinga ĩrĩhũrwo na ũrĩa tũrĩũra. Na rĩu kũrĩ cũcũ nĩ mwanyua, kũrĩ ũndũ kweragwo andũ nĩ manyuaga muma. Muma twanyuĩte tene 1951 nĩguo twanyuire muma wa mbere. Wa kerĩ tũkĩnyua 52. Rĩu ĩyo ĩngĩ ithuĩ tũnyuĩrĩire gĩthaka miuma ĩtano tondũ yanyuagwo mũgwanja. Muma yaheanagwo nũ? Ona ithuĩ airĩtu nĩ twaheanaga miuma. Muma nĩ ndũ? Muma nĩ indo ciaringagio ũrĩa ũtakoimbũra muma ona ũngĩhũrwo. Nĩ mwĩhĩtwa wahĩtithagio ta thenge iria ciĩragwo iringagwo. Nĩguo twanyuaga muma. Ti andũ aingĩ marĩ moimbũra muma, niĩ ona niĩ ndirĩ ndoimbũra muma. Ndũraga naguo. Ndanyuĩte mĩuma mũgwanja na ndirĩ ndoimbũra. Aca. Mwĩragwo mũtikana Woimbũra nĩ wendia rũrĩrĩ na nĩ wendia tĩri. Rĩu ũndũ twanyuaga nĩgetha tuone tĩri rĩ, tũkanyua tũheo wĩyathi rĩ. Wĩyathi tondũ nĩ wokire rĩ, na twarũagĩra wĩyathi na ithaka rĩ, ithaka ciathire kwa ngeci. Tũtanakinya he gĩthaka rĩ, tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwaingĩra gĩthaka. Mwagĩagĩra athuri o kũu kana mwacokire kũgĩa athuri? Ithuĩ tũtiagĩrĩire athuri kũu. Mũtitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩakũhutirie mũndũrũme ũguo arare. Kana akwarĩrie. Aca, no muonwo mwĩgathiri na mũndũ nĩ mwĩkanaga ũguo wĩ hanene. Na tondũ twekana ũguo tũtioyaine. Rĩu tũtirĩ a kũmwe, tũtioyaine. No wendo wa maitho tu. Niĩ tondũ ta ũcio wahikirie rĩ, gũtirĩ kũrania rĩngĩ. Tondũ nĩarathirwo akiumĩra, akĩndiga mũtitũ. No niĩ na niĩ ndacokire kũrwara, ndarutwo kũu ndwarwo Nairobi tondũ nĩkuo andũ mathondekagwo. Ndathire ngĩigwo gwake. Nĩkuo ndarutagwo. Niĩ ndiamũmenyaga nĩwe wamenyire. Warwarire kũ? Gũkũ ngingo ngĩũnũka mũrimũ wa kauka, warwaraga wetagwo kauka. Ngĩũnũka gũkũ ngingo tũkiumĩrio tũrĩ atano, airĩtu atatũ na anake erĩ. Rĩu twakiumĩrio twathiaga tũkaigwo kwa mũndũ kwa mũndũ tondũ mũtingĩkĩigwo hamwe nĩgetha mũhote kũheo irio mbeca nĩ twaheagwo nĩ anene arĩa twakorire kũu Nairobi. Rĩu rĩrĩa twagĩikarire Nairobi nĩguo ningĩ twakorirwo gũgĩtuĩka Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ moe bathimbuku. Twerwo tuoe bathimbuku rĩ, niĩ ũyũ ndaigirwo gwake nĩwe wanjoeire bathimbuku. Mũthenya wa mbere kũhutia nĩ ũcio anjoeire bathimbuku akĩnjĩra kuma ũmũthĩ tondũ ndakuoera bathimbuku rĩu wĩ mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra tũragwo nĩ mau mau nĩ niĩ ngũragwo tiwe ũkũragwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire ihu. Na ngĩcoka ngĩnyitwo rĩrĩa mĩeri 7. Wagĩa nda ũgĩcoka mũtitũ? Aca ndiacokire. Ndiacokire, twatuĩkire a kũgĩraga mĩcinga na marithathi na mĩcinga na gũkũ kahũa. Kwa Jesi. Githĩ gũtirĩ kũndũ gwĩtagwo kahũa kwa Jesi? Kwarĩ mũndũ wa Kiambu wetagwo John Kahuria. E harĩa aigaga indo icio tũkagĩra. Nĩcio twagĩraga. Ũguo ndiacokire mũtitũ ndoimĩra. Nĩguo ndacokire kũnyitwo, ngĩtwarwo Kamĩtĩ. Twarĩ kiugũ kĩmwe na nyina wa Uhuru. Gĩetagwo kĩa mĩrũthi. Tondũ ndathiĩ ndekĩrirwo mĩkage ĩtatũ guoko ĩhana kĩrĩa gĩcũhĩ gĩkĩ ta kamũkere kamwe kau wĩnako. Twekĩrwo mĩkege ĩtatũ gũgĩtuĩka ithuĩ twĩ makara marĩa moru. Wangeci niĩ ndaikara Kamĩtĩ mĩaka 5. Gũgĩtuĩka Kenyatta nĩarekio, nĩaima Kabenguria. Akiuga andũ arĩa menditĩirio othe mahingũrĩrwo. Mũnene wa gwitũ gwĩtwo Magogo oka akiuga niĩ ndikainũka. We mũirĩtu wa Ngata ndũkainũka ũgũtũra gũkũ no kuire gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo ngiuma mũciĩ rĩ, twĩ handũ twahĩtũkĩire Marigĩ agĩta andũ rũcinĩ kũrĩa kwaiguirwo mũirĩtu wa Ngata nĩahĩtũkĩra gũkũ rĩ, gwathire agetaga andũ nduka-inĩ akĩmarathaga. Ona mathikĩtwo Marigĩ andũ acio marathirwo gwitũ. Gũgĩcirwo na hau itherero handũ macamba-inĩ gwetagwo kwa Njoroge wa Cũcũ nĩ Maganjo. ũkwenda nĩ reke twambe tuoe thimũ, twambe tũigue andũ ũrĩa marenda kuga. Hello? Hello? Hello, Ameme TV. Ĩyo. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũcio nĩ Sami wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo Sami. Wa mbere ngwenda niĩ ũngeithĩrie mamu mũno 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 mũno. Nĩ ageithĩka. Rũgano rwake nĩ ndaigua ĩ. No rĩu kĩũria niĩ kĩrĩa niĩ ngwethaga njũrie tondũ nĩ ndaigua nĩ ũmwe wa arĩa mahũranĩrĩire wĩyathi. Nĩ kũrĩ ũndũ ateithĩkĩte na ĩno thirikari itũ ya Kenya kana ya Jubilee thirikari ĩmwe. Nĩguo Sami. Nĩ ngũmũria nĩ aroria kana kũrĩ mũndũ ũkoretwo ũgĩteithĩka na thirikari na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra. Na hihi tũgũkinyĩte ha? Tũgũkinyĩte haha wa mũnene wa kwanyu wahĩtũkĩra handũ? Atiahĩtũkĩra angorire Kamĩtĩ. Rĩu ndutĩtwo Nairobi kũrĩa ndarĩ. Gũgĩũka mũngũrũri wa kũnyita Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Nĩ ndanyitwo. Na mũthuri wakwa nake nĩanyitwo makĩrorio Lang'ata. Na ithuĩ tũkĩrora gũkũ kwa Rubai nĩgetha tũroke igoti kwa Rubai nĩkuo andũ arũme mahakũragĩrwo nĩkuo mahũragwo nĩkuo twathire tũkĩrara na kwarĩ kũiyũre tũkĩroka rũcinĩ tũkĩrokio Kamĩtĩ. Rĩu nĩ twatwarwo Kamĩtĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha ũcokie ciũria icio ciĩ hamwe. Hello? Aro Kameme TV. Ĩĩ. Kuma mwena ũyũ wa Nyĩrĩ rĩ. Nĩ ngatho mwena wa Nyĩrĩ tũraria nao. Niĩ Hasani wa Samtech manjĩtaga Wambũgũ Dancer. Wambũgũ Dancer, ũria kĩũria gĩaku kana warĩrie cũcũ? Ngwenda kũria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ. Tondũ andũ aya marũire wĩyathi rĩ. Nĩtuonaga nĩ makoragwo matiganĩirio mũno nĩ thirikari na tũrona na nĩo matũmire ithuĩ tuone wĩyathi ũyũ wa tĩri ũyũ. Hihi nĩ mataro marĩkũ angĩkorwo enamo kũrĩ thirikari nĩgetha mateithĩke? Nĩguo. Nĩatũtarĩrie nĩgetha makĩrona ritho rĩa tha tondũ tiga nĩo rĩ. Tũngĩakĩrire tĩri ũyũ. Nĩguo Wambũgũ Dancer. Asante. Nĩ thank you. Twambe tũthiĩ rĩu nĩ mwarekererio. Atĩ mũnene wanyu aregire wũinũke nĩkĩ? Akiuga ndikainũka. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ mũru mũno mũno ndĩwagi kũrĩa ingĩinũka. Tondũ nĩ ngũthiĩ kũmoraga. Ndiainũkire. Ndainũkire na niĩ. Na baba mũnyinyi mũkũrũ nĩwe warĩ cibũ hĩndĩ ĩyo. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ marekererio nĩ kũgĩrwo mwagĩragwo. Nĩ kũgĩrwo, macibũ nĩ mokaga gwĩkĩra wĩra kana nĩ mũhũngĩtwo mahũri, mũkoimbũra muma. O macibũ ma kũndũ ma kũndũ mokaga Ramithi. Nĩ mokaga magagĩkua andũ arĩa atheru, acio angĩ magatigwo arĩa mahũngĩkĩte mahũri. Niĩ Magogo akiuga na ndangĩenda kũhũngwo mahũri akĩiguaga. Ndikũinũka. Magogo rĩu arĩ cibũ wa kwanyu? Arĩ cibũ wa gwitũ. Akiuga ndikũinũka. Oiga ndikũinũka niĩ ngĩmwĩra nĩ wega. Baba mũnyinyi akĩnjĩra atĩ mũirĩtu wa ngata, nĩ ũraigua nĩ baba mũnyinyi? Ndũkainũka tondũ rĩrĩ, mũito ũrĩa waitirwo marigĩ rĩ, waitirwo nĩ ũndũ waku. Ngĩmwĩra tondũ waitirwo nĩ ũndũ wakwa rĩ, kana na mĩcinga igana ya kũraga andũ acio othe maragirwo marigĩ. Ngĩtigana na ngĩgĩcoka kwa harĩa raini-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩtũtĩrire wĩra tũtigũthiĩ wĩra. Nĩ reke ngũcokie ngũnjũnge mũhare nĩ gũcokia ũhoro wa marigĩ. Nĩkĩ gwekĩkĩte nĩgetha andũ moragwo marigĩ? Nĩ ithuĩ tuonekete tũkĩhĩtũka. Twagera kuo rĩ, twagĩte twatuĩkanĩtie kwĩ ta thinacara ya rũcinĩ. Tũkĩhoya maĩ he mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa? He mũndũ ũmwe wa nduka tũkĩhoya maĩ, tũkĩheo. Twaheo rĩ, nĩ hwaĩ-inĩ wa ta thaa ĩmwe ũguo, tũkĩheo maĩ tũkĩnyua. Twanyua tũkĩringa tũtirĩ ũndũ twekire marigĩ ithuĩ, ona tũtiaririe. Gwĩ kũrĩa twambatarĩte kwa Njoroge wa Maganjo, nĩkuo twathire. Na kũu nĩkuo gwatuĩkire gacũkĩ witũ ainũka akiuga nĩ ndakuĩra kwa Njoroge wa Maganjo. Twacina mũciĩ na ndakua, nĩ anyona. Na ndiagĩkuire niĩ. Reke tuoe thimũ cũcũ. Hello? Hello, tũraria nao? Uga, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ Njenga. Uga Njenga. Na Njenga kuma Gĩkambura. Gĩkambura. Ehe, uga Njenga. Nderetio nĩ yangenia mũno. Nĩ ngatho mũno Njenga. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩenda kwĩra cũcũ? So, nyihanyihia volume ya TV yaku tũtingĩigua no ũngĩyonaga. Nĩguo tũkwenda kũria atĩrĩrĩ. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na hihi we ũrenda gũkorwo ũkĩhũra thimũ no nyende gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũra thimũ ũgakorwo ũkĩnyihanyihia TV yaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra thimũ tũtingĩkorwo tũkĩiguithania nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna wa mĩtambo. Reke tũcokere tũcoke cũcũ harĩa mwahĩtũkire gũkĩũragwo nĩ kũraga no kũraganio. Nĩ kũragwo metagwo nduka-inĩ makĩrathagwo nĩ magugu. Rũcinĩ marokeirwo rũcinĩ no ithuĩ twahĩtũkĩte hwaĩ-inĩ. Nao mararathwo thinacara. Ona kaburi ĩ marigĩ. Rĩu nĩa mararathwo? Andũ a nduka atĩ nĩ maririe na ithuĩ. O nĩ maririe matietĩkĩrĩtwo kwarania na inyuĩ. Ithuĩ ka twaragĩrio nĩ mũndũ. Ningĩ kũrĩa twahĩtũkĩra tweragwo no kũragana tũroragana. Rĩu makĩũragwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ tũrerwo nĩ tũkuĩte rĩ, twageire kwa Njoroge wa Maganjo. Tondũ twĩ mũndũ twambatarĩte nĩwe kuo. Na tũgĩgĩthiĩ tũkĩmũruta na tũkĩmwĩka ũrĩa twamwĩkire. Na ithuĩ tũkĩthiĩ. Rĩu niĩ ndagĩthiĩ na kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiumĩrĩte mũtitũ. Gwatuĩkire nĩwe wora, nĩwe wora. Gwatuĩkire nĩ niĩ. Nĩkĩ anjĩraga ndikainũka. Agĩũka akiuga ndũkainũka. Oigire ndikainũka. Na ndainũkire na mũndũ tondũ kwarĩ twarĩ arĩa a gĩthũngũ a kũu gwitũ Marigĩ. Niĩ na Wathaiya wa Waira, na Wathaiya ndainũkire nake. Tondũ Waira nake arĩ mũrũi wa mbara, na niĩ ndĩ mũrũi wa mbara, agĩtũtiga. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha twambe tũigue rũgano rũu rwa cũcũ. Hello? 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 Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Uga Maina. Ndeciria hena thĩna wa thimũ na no ndĩrakĩũria andũ arĩa marakorwo makĩhũra thimũ ndũkae gũkorwo ũkĩhũra na wĩna volume ya TV yaku tondũ rĩrĩa wahũra tũtingĩiguana na nĩgetha ũkorwo ũkĩra cũcũ ũndũ kana hihi ũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkorwo agĩgũcokeria. Ehe, mũthenya ũcio ũgĩũka ũgĩtigwo. Niĩ ngĩtigwo na Wathaiya wa Waira agĩtigwo. Rĩu niĩ gũcoka kuma gwakwa Kamĩtĩ rĩ, ndarutirwo nĩ cibũ wa Kĩambaa kũrĩa hikĩte. Wetagwo Gacicio wa Mimi wa Tiganga. Ngĩra atumia a Tiganga atĩrĩrĩ, hei handũ hanini nyinĩre mũnene ũyũ ahota kũnjigua nyinũkie. Niĩ nĩ kũina ndainire. Ngĩina na kanua gakwa, niĩ ndĩ mũini mũno wa Ngebi. Ndainire atĩrĩrĩ, Mũndũ wa bibi ndũtũhingũrĩre tũinũke mĩciĩ tũthiĩ tũgaciare hamba ĩyo twahingĩirwo ciugo tũrĩ ndũrũme kana tũrĩ thenge. Ũkĩrĩkia kũina ngĩina rwĩmbo rũu ndarĩkia kũina Gacicio ambire kuga mũirĩtu ũrĩa ũinire rekondi yake nĩyo ngwenda nĩwe gũthiĩ mbere. Akĩrwo nĩ mũthigari ũgwĩtwo Mũcoki ndĩngiuma nĩ araregirwo nĩ mũnene wa kwao nake akiuga ũcio aga kũinũka na niĩ ndikũinũka nongi. Nĩho ndainũkĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩyo nyirĩte mĩaka igana kuma ndaigua mũciĩ 8 kuma ndaigua gwitũ mwaka wa 2005. Cũcũ twatiga wathiĩ wanyitwo wĩna nda. Ndarĩ ndarutwo. Yarutwo nũ? Nĩ mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ mwerũ. Mũtumia mũthenya ũrĩa twohirwo tũkĩroka gũtumĩra namba kwĩ namba ciaheanagwo. Twathiĩ gũtumĩra namba nĩguo andũ tondũ twambire kuohwo mwaka mwaka mwaka. Tũtananĩra mwaka nĩguo ndakorirwo kamĩtĩ nĩ thikiriria agakũnia gagĩthikirira. Ngĩtuĩka ndĩ mũru ngĩikio ritĩni. Ndarutirwo ndĩ na kũngũrũ mwana wa mĩeri 7. Njamio iria ihaitaga akĩhũrwo nacio ndĩmũikie nderirwo ndĩmũikie ndoo ya kĩoro ĩrĩa tũthiaga kĩoro. Ndaciarire ta hwainĩ wa thaa ĩmwe ũguo. Ta njĩra atĩrĩ nĩ gũthima nĩ kuoneka yonekaga? Nĩ yonekaga ndĩ na ihu. Rĩu twagĩthiĩ gũthecwo cindano rĩ githĩ ndiagĩthecwo nginya mwana athecwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ kahora mũndũ arĩa othe mokaga mena nda nĩ cindano mathecagwo? Tiga mwana tiga ihu ona mũndũ wathire na mwana kamĩtĩ gũtirĩ wainũkire nake. Othe nĩ moragirwo. Gũtirĩ mwana wainũkire mũtumia wathiĩte na mwana kana wathiĩte ihu. Mothe nĩ kũrutwo. Mothe nĩ kũrutwo na ciana ciothe ikĩragwo igĩthecwo cindano igĩkua. Ũgĩthecwo cindano ĩkiuma. Ndainũka ũtukũ wa thaa 1 rĩ nĩguo ndaiguire ruo. Na thigari cietwo nĩ matihingũraga makĩhingũra gũtirĩ tawa nĩ mamũrĩke na tũtoci nĩguo monire mwana ndarekia. Nderirwo ndĩmũĩ ndĩmũikie ndoro ya kĩoro. Ngĩmũikia ndoo agĩathimũraga arĩ wa mĩeri 7 agĩathimũraga ngĩmũikia ndoo. Acura iria ciahĩaga mai ciamũhũrire na ihatũ agĩtuĩkanga agĩitwo mũberethi mũtaro. Rũcinĩ rũu nĩngũroka wĩra wa Ngeci hĩndĩ ĩyo ndaciara nĩngũroka wĩra. Twaria atĩrĩrĩ wa Ngeci githĩ mũtionaga kahinda ga atumia? Nĩ mwĩciragia andũ arĩa marĩ njera kĩrĩa mohaga thakame nakĩo? Nĩ mwĩciragia nĩ tuonaga thakame mĩaka ĩyo kũrire 8 na twatũire na thĩna wa gũcarĩria harĩa ũrĩkora karatathi na ũgĩthiĩ kuoya karatathi kau mũthigari egũkũringa wenda gũkua ũkue tũkiuma wĩra. Reke tuoe cũcũ thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria. Hello. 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 Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Baya kuma Kenoi. Baya. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio marekererio kũrĩa arĩ rĩ anyitĩirwo rĩ. Nĩ athire agĩkora mũthuri wake. Arabu marĩ itũra rĩrĩkũ? Tondũ kũragĩtuĩka we nĩ atigwo rĩ mũthuri wake nĩ athire rĩ. Athire kũmũkora kũ? Nĩguo. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Nĩ ngatho. Mũgĩcoka mũkĩrekererio. Tũkĩrekererio. Gacicio iga nĩ niĩ nĩngũinũka rĩ gũtiaregirwo mũcoki ona arĩ goigire nake ndekũinũka na andũ. Nake Gacicio akiuga kũinũka ũguo na ndegũkua. Nĩ ndetĩkĩririo kũinũka. Ndetĩkĩrio kũinũka rĩ ndathiaga ngaigwo kĩrigiti haitũ. Gacicio ndũĩ nĩ ainũkire kerĩ mokaga kerĩ na ithuĩ twainũkaga kana nĩwaigua nĩ athire no rekondi nĩ atiga nĩ arutwo. Nĩ ũkũinũka. Gũtiagĩire na kĩrĩa ndarutirwo. Rĩu ndagĩkinya kĩrigiti rĩ nĩ ndakorire mama mũrũ wa ithe na maitũ nĩ mũthigari mũnene kĩrigiti. Rĩrĩa ndoimire ngari ũguo rĩ ndarĩ wa mbere kuma ngari. Ndathire harĩ we ngĩmũhĩmbĩria ũguo. Ngĩmwĩta mama witũ akĩnjũria karĩ Wanjirũ ngĩmwĩra nĩwe. Nĩ ũtũire? Twerirwo nĩ wakua ngĩmwĩra nĩ ndũire mama. Akĩnjĩra ikara o hau. Acaririe ngari ya thirikari ngĩnewa atumia erĩ thigari na mũndũrũme ũmwe ngĩtwarwo kinya gwitũ mũciĩ. Ndatwarwo mũciĩ Magũgũ aigua nĩ njũkĩte arĩaga tũnyũi arĩ o gwake. Thigari ciake igĩũka ngĩmera niĩ ta kuma gũkũ no mũgĩrie ng'ang'a wa kabirũ o kĩrigiti njoke njokio kamĩtĩ. Magũgũ ndokire kũnyona ona baba mũkũrũ ndokire kũnyona ũcio warĩ cibũ. Niona Agĩũka gũkua nĩ ndĩraguraririe gwitũ, mbũri iria iguraragio na ndakinyire gwitũ tondũ ndoigĩte akinya gwitũ nĩekũmenya atĩ na niĩ nĩ niĩ niĩ ndoimbũra muma. Egũthiĩ atarũmĩte ici nyama. Na nĩ baba maruĩte mũthenya ũmwe na baba na rika rĩa ciringi. Ndatonyire gwitũ. Aca. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndakĩinũka rĩ, nĩ twacokire tũgĩcarania na mwanake ũrĩa warĩ waku tondũ nĩanjĩraga nĩ wa Kiambu. Rĩrĩa twagĩcarania rĩ, twacemanirie Kiambu ndũnyũ ta andũ mekwĩranĩte. Tũkĩgeithania, tũkĩambĩrĩria kũrĩra tũnyitanĩte. Akĩnjĩra ngarare kwao ngĩmwĩra ndikũrara. Na tondũ nĩ wanyona, ũrĩ wogoka kũnjaria gwitũ. Tondũ niĩ nĩ njĩrĩte andũ aitũ nĩ ndagĩire nĩ ndamũthurire mwana wake nĩ nake ambĩrĩria kũnjũria mwana eha. Ngĩmwĩra mwana nĩ oragĩirwo kamĩtĩ, nĩkĩo arĩraga. Rĩu twacokire niĩ akĩnjĩra gwitũ tũgĩthiĩ kwao. Nĩ tũraikarire nake mĩaka 65 agĩũka gũkua. Cũcũ wambire gũtwĩre ũhoro wa Fathibuku. Fathibuku yarĩ yake na yateithagĩrĩria kĩ? Fathibuku yarĩ ya rĩrĩ ya ũthiĩ handũ hangĩ ona nduka ndũngĩathire ũtarĩ Fathibuku. Wĩ Mũgĩkũyũ kana Mũembu ndũrĩ handũ ũngĩathire ũtarĩ Fathibuku. Nĩkĩo cioirwo. Ndaciona itiaikarire tũtanyitĩtwo ningĩ. Nĩguo gwokire Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ atoke bira. Twaimaga tũtarĩ gũtiga gacuka karĩa ke mwĩrĩ ndio twarĩa macuka. Nĩko kuma nako. Ndũrĩ kĩndũ gũcokera nyũmba. Aca. Wakorwo wĩna mwana ũkumba ũnyitĩte mwana waku na guoko, akorwo nĩ wa gũkua gakua. Fathibuku ĩno yaheagwo Gĩkũyũ, Mĩrũ na Embu nĩkĩ? Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Mbara ndĩarĩ ya ndũrĩrĩ ciothe Kenya. Ona ta kũu twakũraga njara gũtirĩ mũikamba. Kana kwarĩ ikamba na ikamba mohetwo nĩ mehia mao kũrĩ amwe mohetwo maica. Twakorire kamĩtĩ. No mbara yarĩ ya Gĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ. Ona kwĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, nyũmbũ ya mau mau yakimbirwo nĩ akatatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũembu, wa gatatũ Mũmĩrũ nĩwe wekĩrire nyeni. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa mau mau. Gũtirĩ mũrũrĩrĩ ũngĩ wahũragwo wa ngeci mũtikaherio nĩ mũndũ kana warũire mbara ĩno yothe tiga Mũgĩkũyũ. Ona nyang'ori icio igua cikĩgwetwo rĩ, nĩ Kenyatta wacigwetaga magĩthiĩ akĩnyitwo nacio. Gũtirĩ thigari ithuĩ twahũrwo nĩ Mũrumbwa na Mũikamba na Mũnjaruo nĩo maiyũrĩte njera. Ndũrĩrĩ ici nĩo matũhũra. Ĩrĩa yangĩ mokaga magatuĩka ngati matiarĩ Agĩkũyũ. Ngati ciarĩ o Gĩkũyũ. Nĩ anyua mumba, nĩ aremarwo nĩ andũ a mumba nĩ atherenda. Angĩ matianyuire nĩ maregire. Ona ta rĩu rĩ, rĩu githĩ ona rĩu gũtirĩ andũ maingĩrĩte kĩama kĩa Raila. Tũhũthĩre ũguo. Noguo kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu cũcũ ngati nĩ kũgarũrũka ciagarũrũkire igĩcoka mwena ũrĩa magĩtuĩka ngati na makĩheo iberia cihenagia ta thaa ĩno yaku makĩkĩrwo ciande. Nĩ rĩ gwatuĩkire atĩ rĩu andũ nĩ magĩa wĩyathi? Wĩyathi rĩ wokire mwaka wa 1960. Na wĩyathi Kenyatta arekio oka no bendera yahandirwo. Bendera ĩgũkĩrũgama githĩ tũtiheo wĩyathi. Hĩndĩ ĩyo Kenyatta aroiga tũhingũrĩrwo rĩ, tondũ nĩ aima Kabenguria rĩ, githĩ ndakiuge ũndũ nake nĩ akĩrĩkia mĩaka yake 7 rĩ, githĩ ndakiuga arĩa othe me nditĩni mahingũrĩrwo, ti Mabuthu ahingũrĩire, tondũ acio nĩ magĩtarĩirwo mĩaka, nĩ arĩa marĩ nditĩni nĩ oigire mahingũrĩrwo. Nĩguo wĩyathi wokire 1963, nĩguo wĩyathi waheanirwo. Nĩguo wĩyathi waheanirwo. Hĩndĩ ĩno mwĩ mũtitũ cũcũ nĩ wanjĩra atĩ mũndũ angĩonekire na mũndũ nĩ kũnyitwo, nĩ kũragwo oragwo. Nĩ kũragwo. Nũ woraganaga? Nĩ imaramari. Ũngĩigua nĩ mwarĩtie na mũirĩtu. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩthaka kwĩ mwanake waitirwo. Orĩtie mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjirũ wa Gatũndũ. Wanjirũ rĩu ndũrĩ mũtirĩ na irio hĩu. Na hĩndĩ ĩyo tũkuĩte irio tumĩte kũrĩa ndĩia kũgĩra irio. Rĩu mũtirĩ na irio hĩu na nĩguo tũhũtire. Akĩmũria irio hĩu ici o rĩu twarĩa kũrĩa twaima nĩ ta thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ ũhũtĩte. Akĩmwĩra atĩ icio nĩ cia mwĩrĩ. Wanjirũ ndaririe rĩngĩ. Makinya era mũnene witũ erirwo ikũnia na mũkande harũkie. Makũnia nĩ twarehagĩrwo namo, nĩ twarehagĩrwo nĩmo twarikagia magũrũ nĩmo marĩ mĩrĩngĩti itũ. Gĩthaka. Na hai bũrũri twarĩ nacio nĩ twarehagĩrwo hai bũrũri na iratũ cia nginyĩra. Akĩrikia ikũnia, akĩrwo mũkande Mũirĩtu kana? Mũndũrũme. Akĩrwo egucĩrĩrie aingĩ maitirwo. Nĩ kwarĩria mũirĩtu. Wonwo nĩ mũraria nake kana mũirĩtu agũthite nĩ wanyongwo. Na rĩu gũkinyagiria rĩu cũcũ kũrĩ maũndũ nĩ ũkenereire gũkorwo nĩ warũĩrĩire wĩyathi kana hihi nĩkĩ gĩtũmaga twage mũno mũno andũ arĩa monekaga hĩndĩ ĩno andũ mararũĩrĩra ihoto cia arĩa marũĩrĩire wĩyathi tuonaga athuri kaĩ gũtarĩ atumia kana nĩ kanya mũtaheagwo ga kwaria? Atumia nĩ marĩ kuo. Reke ngwĩre Wangeci kĩrĩa kĩahũrire atumia rĩ nĩ waigua nĩ twaima njera twaima njera rĩ githĩ rĩu ti ũkĩhanganie na mũciĩ waku githĩ ndwambĩrĩria kũgĩa ciana ta niĩ ndĩna ciana 10 na tondũ nĩ ndagĩa ciana rĩ na nĩ twagũthanĩrwo rĩ mĩaka 10 nĩ ndaciarire ciana 10 nĩ twakũiganĩrĩrwo rĩ nĩ ũrĩhota gũtiga ciana icio ũthiĩ siasa githĩ ti wambere ũkĩrore mũciĩ waku. No reke ngwĩre gũtirĩ handũ hamwe mũngĩthurwo kinya cia Mau Mau gwitũ nĩ kũrĩ Mau Mau ũngĩthurwo warie kaũndũ ũrare kũu nĩ ũkũrutwo nĩ arũme acio. Ũkũrutwo nĩ a? Nĩ arũme nĩ ũkũrutwo. Ũngĩgeria kũmonia gacerere tũgere ha kana ũmere hatirathiĩ wega rĩ kana nĩ mũrarĩa mbeca cia andũ tũkarĩha na kĩrĩ ĩ tondũ nĩ metagia mbeca nĩ wainũka. Niĩ ndainũkirio nyumberi ngĩingatwo tũrĩ erĩ atumia tũkĩmatiga kuo. Hatirĩ handũ twendagwo tũiguo nĩkĩo nguona ta rĩu ndĩrakenera gũka gũkũ nĩgetha tũmenye kana nĩ ihĩtia twekire tũkĩrũa kana nĩ atĩa twekire nĩgetha tũtengwo ũrĩa tũtengetwo. Tena umenye gũtirĩ ũndũ gũkũ Kenya mbeca ikwo nyingĩ ithuĩ ona mbeca cia kũrũ niĩ ta niĩ ndiheagwo na nĩ aingĩ mũno gwitũ twarĩ nao njera mataheagwo. Wega kũheo mbeca cia kũrũ nĩkĩ na nĩ ciagĩtangathirwo cirĩneanagwo na kũrĩa mũrĩ? Thiĩ gwatuĩkire ndaimwo mbeca cia higa mbeca nĩ ũndũ ndĩna nyũmba ya higa na mũthuri ũrĩa wakire tondũ arutaga wĩra mburuarĩ rĩ nĩacokire akĩandĩkwo mburuarĩ nĩakuire nĩyo ĩtũmĩte atĩ nyimwo mbeca tondũ ndĩna nyũmba ya higa nĩcio ndaimirwo. Niĩ ngĩrwo ndikũheo nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga gwitũ etagwo Mwangi wa Gacuira rĩu nĩaraingĩrire kanjũra gĩthurano gĩkĩ kĩrathuranirwo na anjĩrire na kanua gake ti kũigua ndaiguire ndikũheo mbeca cia iria cia andũ akũrũ. Hihi ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũteithia atĩa? Niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ Wangeci rĩu tũninĩte mĩaka 48 kuma rĩrĩa twathire gĩthaka mwaka wa 2000 nũ ũgũtara mathabu mau na 2 nĩguo twaimire mũciĩ. Tũngĩenda rĩu tondũ matũraga matwandĩkĩte wĩra ona ũmũthĩ rĩ githĩ tiguo tũrĩ o wĩra wao tondũ matiatũbutire wĩra tũheo mbeca citũ cia mĩaka 69 tũcoke tũheo mbeca cia ritaya tũinũke tũtũire o gĩthaka na arĩa me njera matũire njera Wangeci tũtakĩrĩ twabutwo wĩra na wĩyathi nĩ wokire githĩ tiguo wĩyathi woka rĩ nĩguo tũngĩatarĩirwo mbeca citũ tũtiaheirwo cia mĩaka 5 kamĩtĩ gĩthaka mĩaka 2 githĩ ti 7 ta ĩrĩa twohetwo. Nĩ tũkwenda angĩkorwo gwĩ thirikari ya Kenya ĩtũhe mbeca citũ cia mĩaka 68 macoke matũhe mbeca cia ritaya. Wendi witũ nĩ ũcio mũndũ wothe ũrĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩguo tũkuga na niĩ mwenda gũka gwitũ Kĩambu mũkore nyũnganĩtie atumia arĩa matũire njera ndikwenda kuga ona arũi hamwe tondũ gũtirĩ mũndũ wakĩrĩ njera ũtarũĩte mũtũkore nao kuo mũmenye ũrĩa mũgũtũteithia. Na hihi atumia arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũkĩenda kũmarĩria ũngĩmera atĩa? Ingĩenda kwĩra andũ atumia arĩa twarũĩrĩire wĩyathi atĩrĩrĩ mombĩrĩrie gĩtũmi twĩre Ngai atĩrĩrĩ atĩ mũgate witũ ũrĩ o maĩ-inĩ nĩ ũrĩrera mũthenya ũmwe wa mĩthenya tuoe tondũ rĩrĩ ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ njikarĩte haha nginyĩte rĩ na tũrarĩ nawe Westland rĩ ndireciragia no nginye ta gũkũ githĩ ti Ngai ũratua kũhingũra mĩrango ũranjaririe na thimũ ũranyona na rĩu kũnyona kũu ũranyonire rĩ nĩ andũ aingĩ mwanatigana na ndũmone githĩ tiguo thimũ-inĩ na githĩ ti Ngai ũrakĩruta wĩra ingĩra onao meyũmĩrĩrie kũrĩa marĩ na mũndũ kawĩra karĩa kanini araruta ndakaire. Niĩ Wangeci ũrĩa ndeithagia ngũkũ rĩrĩa ndoka gũkũ nĩ ndĩgũkĩra na ngũkũ ona rĩu ndĩ mũkũrũ ũguo mũndũ kawĩra karĩa kanini araruta ndakaire no nĩ tũkwenda tũmenywo Wangeci atĩ kũrĩ arũi a mbara atumia marũire mbara makĩrĩte arũme tondũ ithuĩ nĩ twagwatagwo kinya nĩ ngati tũkagwatwo nĩ thigari tũgĩthiĩ kũmatunya mĩcinga na tũgetĩkĩra kaba nyitwo na ngue mũcinga ũkarũe na tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Nĩ ngatho mũno cũcũ. Na hihi kiugo gĩaku kĩa mũico thaa ici ũngĩcemania na mũtongoria wa bũrũri ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ tũngĩcemania na mũtongoria wa bũrũri rĩ, mbere ndaya nĩ arĩhe mũgũnda witũ, nĩ anengere mũgũnda witũ, tondũ ũrĩa hau akanetera witũ ĩka ici inya ũgĩtuyanwo nĩ magũgũ ũcio wandegire kamĩtĩ enaguo marĩmaga hau nĩ mũhande kahũa wa baba ũcio. Coke kuma hau rĩ, ingĩra mũnene atĩrĩrĩ, nĩ ararĩ kuona Kandege, nĩ tũmuonaga na TV. Kandege no? Kandege kamũndũ kahũrithagia mũbira. Oh, Kadenge. Mũkabira. Kadenge. Kandenge na mũbira. Nĩ ararĩ kuo na tũramuona TV-inĩ gwa Kandenge ena cati ĩtarĩ thirĩkĩre. Araririkana Kandenge, no andũ a Mau Mau arĩa marũire wĩyathi na eciria atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no akamacarie kana aigue kũrĩa atumia marũaga mbara. Nĩ akĩigua mũthĩ atĩ kũrĩa atumia marũire mbara, marutĩirwo wĩra mũru na tũgakirĩrĩria igua na tweragwo tũtigaciara, nĩ twĩkĩrĩtwo cuma gũkũ gwitũ, tũkahũrĩrwo gĩthũngũri nĩ mũtumia ũgwĩtwo Nyagĩkũyũ, na nĩ twaciarire. Nĩ ũguo cũcũ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na Ngai akũrathime.